Mathugato kamwana ka grade 4 cukuru-inĩ wa Thika Road Christian niko kahotanire mwena wa imwana thutha wa kwĩgwatĩra point 39. Mwena wa airĩtu naguo Rohini Shah kuma cukuru wa Peponi House Preparatory ahotana na point 77. Mashindano maya ma golf marĩa matabanĩirio Karen nĩ mangathĩ ngũrani gatagatĩ ga athaki a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na magucĩrĩirie athaki 136 kuma kaunti ya Nairobi na matũra mangĩ. The tournament today was very nice. I actually tried to give it my best and my experience was very nice and I feel very nice. I liked the experience today because we played with many different people, and I really appreciate the Safaricom and US Kids Golf for organizing this tournament. No, this is not my first time to participate in the tournament. I've participated in the NCBA, US Kids only, and other tournaments. It was especially my first 9 where I got a par, then I got an eagle, then I got a par, then I got a birdie. That's what was good in my game today. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa golf mwena wa Karen no kuo gĩthomo kĩa mũthako wa golf kũrĩ twana tũrĩa tũrĩ na wendi wa kũmenya mũthako ũyũ gĩtabanagĩrio. Gĩkĩro-inĩ kĩa athaki agatagatĩ ka mĩaka 9 na 10, Kanana Mũthomi niwe ũhotanire na point 44 mbere ya Nyawĩra Macharia na wa Maitha Waithaka arĩa mauma na point 50 na 54 marũmanĩrĩire ũguo. Nĩguo gũtigĩrĩra mashindano maya nĩ makinyĩra hatarĩ na mĩhĩnga, kambuni ya Safaricom ĩnyitanagĩra na gĩkundi kĩa Junior Golf Foundation ĩrĩ ta njĩra ya kũnora athaki anini. Thutha wa Karen, mbĩtĩka ici igathiĩ na mbere mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha tarĩki 21 na tarĩki 22 mweri ũyũ.